Thengio muno mwiroreri na ngwicira ni waigua twekira kigoco twacanjamukana kigoco ruriye-ini rucini nigetha tukuhariririe tukiingira ndereti-ini iria twinayo tondu thiini wa studio twina Bishop Josam Kariuki. Bishop Josam Kariuki niwe chairman kana muikariri giti wa Interfaith Council ya kuria Nyandarua na agiuka twarie maundu matiganite makonie kanitha, makonie witikio, makonie Ngai, makonie bururi, makonie utongoria. Na mundu wa gikiro kia Bishop ndaigiraga studio ro uguo atahaririirio na nyimbo njega cia kugoca Ngai, cia gucokeria Ngai witu ngatho. Nikio ona twathaka nyimbo igire ithatu uguo nigetha tuharirie Bishop aikare mundu we mucie. Karibu sana. Geithika muno my brother Bishop Josam Kariuki. Ndageithika muno Kamau. Twaukaribishana kigoco. Ona ni ndacokia ngatho ni undu wa nyimbo icio njega. Niguo. Na ni wega mugathathagia Ngai rucini na nyimbo ta icio. Ona utuika rucini no mutukaguraga na nyimbo. Na ni tucokagiria Ngai ngatho muno. Thengi muno. Ndaigua gukwira undu ndiramisi muno kuma Njoroge atiga agagukaira no muthi. God is good all the time. And all the time God is good. And that is his nature. Uguo niguo atuire na egutura ari uguo. Tugaga uguo niki? Tugaga uguo tondu Ngai ndacenjagia. Maandiko matwiraga ati no urari kuo niwe wikuo na no gakorwo ari kuo. Koguo ri Ngai gutire hindi acenjagia aturaga ari o Ngai. Maundu no macenjie, riera no ricenjie, uteti no ucenjie, utongoria no ucenjie, no Ngai ndari hindi agacenjia. Ngai ndacenjagia no Ngai ombite mundu na muhiano wake. Niguo mundu nake mundu no ucenjagia niwe uhikikika Ngai niki mundu ombitwo na muhiano wa Ngai na tondu ngithoma maandiko kuma kiambiriria ri kuma nginya hindi ya Hawa na Adam na Hawa nginya hindi ya ciana cia Israeli makinya hindi magathethuka makona Ngai tacereirwo no tondu toguo twiro Ngai ndacenjagia ri na hinda riake ni riko ririega ni kuga atiriri hindi ciothe nitugukora tukimenya ati hinda ria Ngai riakinya uria endete gwikike no gwikika no mundu wa thiri ni akinya hindi akona Ngai taikarire muno nginya andu makanjira kuhoya Ngai ngi cia mihianano ngirwa ciana cia Israeli iria ciarutagwo ukombo-ini ona Ngai ekite maundu manene muno makumaruta ukombo-ini aringite ciama nyingi muno makinyira hindi meweru-ini magithie Canaan magithethuka makiona Musa taikarire muno ambata kuria kirima-ini kugira mathani noguo andu a Israeli noguo na ithuĩ tuhuana tondu twi ruruka rwa Israeli rwa andu mathethukaga andu mekwaga gweterera. Interfaith Council ino utongoragia kuria Nyandarua ni kuga atia? Interfaith Council ni kuga kurehe ndini ciothe hamwe. Koguo ritwa Interfaith kuga faith ni witikio. Koguo Interfaith ni kurehe andu aria othe me mawitikio mwanya mwanya. Koguo ri tukoragwo na andu ametikitie uria Ngai wanyu uria muhoyaga. Bata ni muhoye Ngai uria wa ma. Tutirehaga thiini wa Interfaith tutire andu aya ama witikio maria matagiriire no dini ciothe kana makanitha mothe me thiini wa Interfaith Council. So no uthi wakora andu iria cietagwo Pentecostal makanitha cia kiroho Catholic iho Charismatic Ministry ciho koguo irehete makanitha mothe hamwe na tukorwo twi kindu kimwe. Kanju no iri wira ungi irutaga thiini wa county ya Nyandarua kuria we ukire niwe chairman? Undu uria muno rekite kumenyeka thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa Nyandarua ni hindi ino ya kinguki giki gia COVID ni tondu Interfaith Council kugerera kuma hari iguru riria ambiriirio ni president ithuĩ twari okuo ithuĩ Interfaith Council twari okuo na Interfaith Council yambiriirio ni president itariho na riria yokire yambiriirio tugituika tukiingira ho na githungu tugaga assimilated tugituka tukiingira thiini wayo koguo tugikorwo twi part kana turi ruhonge rwa Interfaith Council ire haria rugongo ire tongoragio ni Archbishop Muheria na makiheo igiririki ni thirikari uhoro wa kurua na kinguki gia COVID thiini wa makanitha kana nyumba-ini cia ihoero. Uguo ni kuga thiini wa makanitha thiini wa mithigiti kana thiini wa haria hothe andu macemanagia kuhoya ucio niguo undu matukorwo tugika Nyandarua na uria twekire hindi iyo ni twageire no ndu wa guthondeka committees iria ciumite thiini wa county level ira God chairman thiini wa county ugi thiini wa sub county ciothe cia Nyandarua ni tuli committee cia Interfaith na ni kuri chairman secretary na guikuruka uguo wathi thiini wa division ni twitaga mwena wa Wateti ni ward ni kuri uthi location uthi sub location kuguo the ni kuri committee cia Interfaith ira twafomire kana twathondekire ni undu wa kurwa na murimo wa kinguki gia COVID. Undu uria ungire
nä tå koragwo tå kä nyitanä må no na maå ndå mangä maingä ta å horo wa gä thomo nä tå koragwo å horo wa gä thomo må no tå gä tindä kana naguo tå rä ta Interfaith na tå nyitanagä ra hamwe na thirikari nene ä yo nä yo Ministry of Education tondå wamenya thä inä wa gä thomo rä kå rä iria itarä devolved kana iria itarehetwo thä inä wa county ta gä thomo kä a primary gä thomo gä a secondary kä rä thä inä wa thirikari ĩrĩa nene wathi thä inä wa ECD wathi thä inä wa TVET icio ciä rungu rwa county government koguo nä tå ikaraga thä na thirikari tå rä ta tå kä wakilisha makanitha kana thä inä wa etäkia thä inä wa Nyandarua county tå ikaraga thä na waziri na må ndå å rå gamä re county director å ndå å koniä gä thomo kå ngä gä å ndå wothe å koniä gä thomo nä tå thiana tå ikaraga thä hamwe nao å ndå å rä å å ngä nä tå ikaraga thä na mwena wa health kana mwena wa urigitani tuko hamwe ni twikaga thi muno tukaruta wira kuona ati andu marumire iguru wa covid kwina mathina mangi andu menamo kugitira mirimo mithemba mwanya tohoro murimu wa mukingo thini wa committee ya HIV/AIDS thini wa county Interfaith ni tukoragwo na representative kana mundu mwe witu thini wa gikundi kiu wakinya thini wa mitugo thini wa uhoro wa kurunga andu ethi uhoro wa mitugo ni tukoragwo ho gatagati turita Interfaith tukona representatives riu ni kuragire gikundi ni kuragire committee ra formirwo ni thirikari ya county uhoro wa kuhurana na njohi thini wa county uhoro wa control uhoro wa irafu uhoro wa control munyuro wa njohi hau na hoto Interfaith twina tungatiri thini wa all the sub county level committee icio thini wa sub county level haria tutai no thini wa county no mangienda undu ni twaranagiria chairman wayo etagwo muthuri tuheta gitio muno etagwo Kaguthi ari remo county commissioner not PC koguo ni muthuri uhetwo gitio muno horo wa nyumba 10 na kerira ngienda undu wothe ukonie kanitha ni ahuragira thimu ta chairman wa Interfaith na tukamatara uria kwagiriire good thank you na ni muiguagwo mataro manyu ni maiguagwo ni thirikari no ndori ngenda ukwira ri iguru oguo ri uhoro woteti ona guo ri nitugia no ndu wa kwaraniria tari uguo uria kwagia no ndu tantu twari na githurano thini wa rurie kanitha no turatemire itemire ya turatemire kugerera Interfaith na ikundi icio ngi cia hunjia na nituiguagwo ndikuga tutiguagwo nituiguagwo mwa matara ni maiguaga to tari ni thia ngaikara thi na county commissioner kungigia undu ringi andu ni marateta uhoro wa njohi handu kana uhoro wa andu ni marathinio twathi twaikara thi nao ni maiguaga twathi uhoro wa githomo twaikara committee ni yo ni turagio inyu murona ate maoni manyu na twamaruta ni maiguaga haya yuthi no mwa mitara ni iguaga ona ni maiguaga tondu kama ungirora ri andu no marathi macenjetie taru ni njirigite wiki ta igiri kana ithatu thiru ri ni ndari itura ritagwo Oljorok ni wodi ni constitution itagwo Oljorok gatown kau hau Oljorok na ndetitwo ni andu ethi ni yuthi mathondekete mambiriirie horo wa mahoya iguru wa kwaririo ni atungatiri aria me thiini wa itura riu ria Njororoko ona wenyetwo ni mairia makanitha-ini ni makagia undu ucio wa gucenjia rucini mokagira makamba kuhoya o muthenya wa Juma na muthenya wa Jumatatu ni makeana undu ucio wa kuhoya uguo ni njire mwautuni atiriri maundu matuko tuikona kuri andu ethiri ni makoto magiciara maciaro nego na makoyo na uritu ria wagiriire itemire anyu ithurano ici cia Nyandarua na muno ku Rurii ward ndaigua Bishop Joseph Mukaruki wa Gwetari itemire Interfaith Council rirari ririko hihi kama uni twatemire itemire nene muno na andu aingi ni maroragia atiriri kanitha mwina interest iriko thiini wa githurano giki ni tondu uguo tugo tukoretwo tugika hau mbere-ini na undu ucio wambiriirie o hindi twathikaga MC ore warikitie gukua na njugi uguo itegwitigira hindi o twathi muthenya wa mathiko ri ni kwagire andu anini mendiuka kwenda ta guconora kanitha ni tondu twamerite thiini wa campaign tutikuenda uteti na umani ati ni tondu ni muteti wakuite ona niwe muhunji ungijira ndugame handu thie njarie no nguga kiugo kimwe kia Ngai tondu uguo ri uguo niguo njitiirwo rimwe tutiko tukibremu ateti aitu no rimwe ni tumkita ukimera atiriri makagia no ndu wa kuhinga break koguo ni twamerite uguo na ukigia andu mendaga amwe anini mendaga gukana imwe na andu ethi kumonia ta mangienda kwagithia kanitha gitio na ria githurano giatangathirwo ri ni twendaga kuonania ati kanitha ri okuo na wira wa kanitha ni uriku koguo kanitha twatemire itemire inene muno Kamau na undu uyu ndi ndawaria no ni ngwenda gukiaria tondu wa njuria na itemire twatemire undu wa mbere ri ntwacemanirie atungatiri Interfaith na kugerera kiama kia Pastors Fellowship ya Rurii ni twagire na mishamanio tukigia na mishamanio itatu
mucemanio wa mbere wa keri wa gatatu na micemanio ya twakorwo twinayo ri kiria twendaga ni kwaririria uria tungihunjia thayo thiini wa itura ria Rurie na uria tungienda kurehe etikia aitu thiini wa ward yo hamwe na tumaririe uhoro wa gutua matua maria magirire ithue hatire mundu twarugamite kuga tuguthura uyu kana uyu gutire mundu twarugamite kuga turathura kiama giki kana kiama giki no ni tweraga andu atiriri mugithi guthurana ri rorai maundu maya na maya na maya na ni uri kuri undu ta wagiriru mundu ta history ya mundu mikire ya mundu ya maundu ma twathia kwaria na rira twagire na mucemanio wa mbere tukiga mucemanio wa keri na wa gatatu iguru hau kama uri ni twagire na micemanio na ikundi oku thiini wa Rurie tukigia na ikundi cia atumia aria makoretwo magitongoria makanitha maitu thiini wa kanitha ri ni gukoragwo na charity women president kana uria magitagwo kanitha ni ri gikundi kiao tukimarehe hamwe tukimariria tugicoka tukirehe andu ethi kanitha ri ni kuri machairman ya youth na ki tukimarehe hamwe tondu nitwenda kanitha yarie na mugambo umwe na andu mamenye ati kanitha ingienda kuga undu kana kanitha ingienda umuthi kanitha ingienda kuga na bururi wa Kenya kanitha ciothe inyitane thiini wa Kenya na mauge uyu niwe marenda atuike muthamaki wa bururi no atuike ni tondu ngirora percentage ya twina thiini wa bururi wa Kenya ya Christian kana thiini wa kanitha tondu nginya na ithere makire kuo ri ni nene muno koguo ri ni ndacokirie Ngai ngatho muno tondu for the first time thiini wa itura ria Rurie ni twanyitanira hatari andu meguthie kona kana kuga ithuĩ tutikunyitanira no ngo murenda gwika twanyitanire twi kindu kimwe na makanitha mothe koguo ni twagire na micemanio na ikundi icio ikundi cia atumia makanitha-ini na ikundi cia anake na hakiri ndumiriri twamaheire na ndumiriri twamaheaga ri ya mbere yari thayo muone ni mwahunjia thayo na kamureke ngwire githurano ku kia Rurie kiari na thayo muingi muno kuma o kiambiriria andu magika kambeni na ni ngwenda gucokeria ngatho muno atongoria othe aria mathiete Rurie guthie gwika kambeni kuu kuma miena kuma murengo uyu kana murengo uyu ni tondu aria mari na hinya muno kana aria matongoragia muno kuu kwari andu a Jubilee na andu a gikundi giki gitwo kia UDA na ni magire na undu wa gwika kambeni yari na thayo muno andu a Rurie ni monanirie ugima munene muno na niguo ingienda ona ithurano iria irekwo thiini wa matura maria mangi undu ucio ukorwo uri ukionanio wona twarikio koguo kama uri na twariria andu acio ri ndakwira twathondeke ni micemanio 5 ira twathondekaga no micemanio itu ri tutiathiaga na kuuja tutiathia gwika kambeni na kuuja twekagira makanitha-ini to tukina makanitha mena makanitha manene tuna makanitha mena hall nene niko twekire micemanio iyo twarikio koguo ri ni twathondekire muthenya wa mahoya na tugibanga muthenya umwe tugia na mahoya kiumia kimwe mbere ya githurano na ria twathondekire mahoya macio ri twamekirio kanitha umwe hau Rurie hau uria weta unifio hau Rurie center na thiini wa mahoya macio ri ndita chairman ri ni ndetire atongoria ingi muno ni ndetire atongoria kuma national government kuma thiini wa county government ngita MPs andu amathuritwo na ni mokire thiini wa mahoya macio county commissioner alikuo governor alikuo mawaziri aingi muno marikuo nginya waziri wa mai Sisi Kariuki alikuo majority leader Kimunya alikuo honorable Kimunya alikuo senator alikuo wa Nyandarua MP wa Nyandarua alikuwa wa Karau tondu Rurie thiini wa Karau alikuo women rep honorable Faith Getau alikuo na riu aria marugamite koguo ni mucemanio wokitwo muno na andu makimaka muno na magikena tondu ngwiciria ucio niguo wari umwe wa micemanio ria irehete atongoria muno ihinda ikuhi thiini wa Nyandarua na magiuka magiikara tukimahoera na uge witu wari uhoro wote titutige na ni ngucokia ngatho tondu muthenya ucio tutiari na oteti ni maririo wega muno na uria ma promisire ati ni meguthi na mbere na kwaria thayo undu ucio ni weki kwina ithurano nini ciroka kuria Kiamba githurano kia MP na Muguga githurano kia MCA uguo hari undu mangithoma na muno uhoro wigie thayo kama undu ringenda kwira ahunjia makiria ahunjia maumete thiini wa matura macio thiini wa Kiamba na thiini wa Muguga kanitha ina itemi nene muno thiini wa bururi uyu na hari andu mathiete makauga ati kanitha hi ne ikarirwo ni thirikari kana kanitha ne ikarire haraihu no ni njugi ati riri kanitha ina itemi nene muno rire ngitema thiini wa githurano ta kiu kiroka thiini wa itura riu ria Kiamba na thiini wa itura ria Muguga na njira imwe ria kanitha ngika ri ni kugeria kuhunjia thayo thiini wa itura riu
tondu mani atiriri andu acio magathurana ni mweri 15 no marike uthurana mweri 15 ri mundu uria wendagia mboga haria njari agathii na mbere kwendia mboga onoko ari murengo uriku kana ari murengo uriku agathii na mbere kwendia mboga ciake mundu wina gatuka kake ri agathii na mbere mundu wina gakioski gake kana mundu wina kibiki nduthi yake ri ndakagurirwo pick up ni tondu mundu muna ni ahotana koguo ke twenda ingenda kwira atongoria kanitha thiini wa matura macio ri ni magie na undu ucio munene muno wa kuhunjia thayo thiini wa matura macio na undu uria ingenda kuga ri tucoke hau horo wa rurie kama uri miaka iri hitukite ya ithurano ri ahunjia ingi tukoragwo turi agents andu rĩngĩ ũkona rĩngĩ nĩ mũteti mũno ũrarũgama akauga tondũ we bishop kana we reverend kana we pastor nĩ ũroneka mũndũ mwega mũndũ mwĩhokeku nĩ ũgatuĩka agent wakwa koguo rĩ tũgathiĩ polling stations ndĩ agent wa kĩama gĩkĩ rĩngĩ ndĩ agent wa KANU ndĩ agent wa DP ndĩ agent wa gĩkundi gĩkĩ no ihinda rĩrĩ rĩarũrie twaugire gũtirĩ pastor kana mũhunjia ũgũkorwo arĩ agent wa kĩama ona kĩmwe kana ũgũkorwo arĩ agent wa mũteti ona ũmwe ũrĩa twekire Kamau rĩ ndathire kwa ABC tũkĩandĩka marũa tukiuria kana no twitikirie gukorwo turi observers turi ta interfaith tukorwo na observers kwirorera niguo tondu ntugire atiri ntwenda kugie na thayo kungikagia ngui ri ni amakarehe ngui tondu kanitha wira witu ri ni kuhorohia ni kurehe thayo na ni kwariria andu na tugo twiragwo uria kanitha iragwo ati nyu muikare hare haraihu muhoyage na maundu marekeka thiini ri mutirenda kumenya gutiagirire tondu igwe muteti umwe araugire kanitha ri tutikarie horo wa gatiba ithuĩ tuikare haria tuhunjie twero tutikarie horo wa gatiba no gatiba eno eroka ri gatiba ri ti party manifesto gatiba ti constitution ya kiama ti constitution ya ODM kana ya Jubilee gatiba ri ni gatiba ya Kenya haya nituguka hari haya nitugitige hau nitukuhoro cio gatiba no tutikwarie icio muno twarie horo wa gatiba kamatu-ini kamatu-ini riu ri rurie ri nitwekire ntwacaririe observers na tugitikiria na IBC tukiheo every polling station o polling station yoyothe tukigia na atungatiri aria merutire as volunteers tutiamarihaga ta interfaith makirutira magituika accredited ni IBC koguo ri o haria hothe haikagirio kura ri ni twakona representative wa interfaith ho akirora uria andu mareka akirora ithanduku rikihingurwo ari hau na muhunjia akamba kuhoithia ithanduku rikihingurwo ri na ngucokeria ngatho nginya aria marugamirire nio metagwo returning officer na arau na aria angi ni maheaga hunjia kamweke makamba kuhoithia mbere ya githurano andu matangiikie guikia kura na makirugama haria na kura igeikio riria kura ciarikirie guikio ri mathanduku maikĩiguo ri ahunjia aria mari hau ri makihoithia every polling station makira Ngai ni wega ni tondu ntwagia na githurano kiega mathanduku makioyo haria mathire ri Kamau ri mathanduku kana ndiko ndia kwa ithurano ku kiari kiega ri aria giathire gutarirwo ri giathire gutarirwo kanitha-ini wa PCA koguo ugiataragirwo kanitha-ini ni kwari mutungatiri aria twaigite ku mari observers ndio ya tari ngendo gwataragwo na uri magikioya itemi riao na githurano gigitangathwo gigikwo na gigithira na muhotani agikianirirwo riu ri ni wagweta muno Bishop Joseph Kariuki uhoro wigie mugicamania na youth mugicamania na atumia kathuri matokaga kanitha ndinaigua wago handu wacemanirie na athuri ri katuorire kanitha athuri turi okuo na athuri ungirora thiini wa kiama kia hunjia ri hari 90% ni athuri koguo ri athuri aya mari ho kiama-ini kiu kia hunjia ri ni makoretwo makiakirisha athuri na nikio tuonie ni tondu wa ihinda riria twari nario ni twari muno gwika micemanio mingi no athuri me bata muno na athuri ni mari itemi nene muno thiini wa kanitha koguo nikio tutahotire gwita gikundi gia athuri tugita gia atumia tugita kia andu ethi ni tondu ngirora thiini wa hunjia aria twina uri ona muthe haha kama ungita hunjia moke guku thiini wa hunjia 10 ri ringi atumia megukorwo mari eri ahunjia atumia mari eri acio angi thothe megukorwo mari arume koguo ri riria arume me haria ri na no mari kiama-ini gia kiria oko ni muhunjia kiama-ini kiria gia athuri ri ndumiriro no igukinya haya good riu ri reke tuke gwa mundu uyu wa gwetoretwo gatiba kanitha ni wikaine na kuhura gatiba na kurega gatiba ona eno ya 2010 mutia miendaga no ni yakihitukire murenda gwika atia murenda kunyita itemi ririku agiko ni iracenjio agiko ni gekwa ati maundu macio mothe tatwire Bishop Joseph nyambe njugi atiri Kamau ngurunge kanitha ndihuraga gatiba tutihuraga gatiba tuhuraga kiria githini yakio
koguo ri kiria kanitha yugaga ri kanitha ndutire mutungatiri kana bishop kana tauri muthenya ungi ihinda itai kuraihu ri na ningo ma support athikabu a kanitha wa Catholic ni maracamanitie kuria Subukia Shrine na mararuta woni wao muri ta athikabu kanitha wa gikundi gia NCCK na kio nikiarutire na utire hindi maugire atiriri gatiba aka ni koru kana ona hindi ya 2010 tutiuge gatiba ni koru no maundu maria mari thiini wa gatiba ri kanitha ni ugaga uyu no uyu ri ti mwega na wendi witu ri korwo ndu no weherio kana ndu no ucenjio uguo niguo kanitha ikoretwo ikiuga ona umuthi no guturauga tutirauga ati constitution ni njuru kana teno reka BBI gucenjia ni njuru ti njuru no he maundu maria kanitha ngiuga atiriri undu uyu no uyu ri no twende ucenjio ni tondu wa ki woigiririki wa bururi mugambo kanitha irokira hana utongoria wa bururi kanitha irokira hana maundu ma siasa gatiba ti siasa Kamau ndaike no tuikarite nawe haha ri tutire thiini wa siasa no twirugurwa gatiba ko gatiba niko karatwatha mundu uria wi mugunda tha ici kuria gwitu Kinangofu akihanda waru ciake mugunda ri gatiba niko karamwatha ndaratho ni urimi ndaratho ni kindu kingi ni gatiba koguo gatiba ti gateti gatiba ti kahunjia gatiba ti karimi gatiba ni ka mundu wothe wi bururi wa Kenya na riu kanitha ri tau ni ndi bishop ri ni ndi andu aria arumiriria kwa aingi muno me thutha wakwa miario ndiraria haha ri ngiuga ndi chairman wa Nyandarua ri undu uria ingiaria ri uhutitie atungatiri aingi muno koguo hari andu aingi muno mandorete ndi ta mutongoria ndi ta munene ndi mundu uria mahete uigiririki tondu ni mahete mweke ucio ukorwo ngimatongoria koguo riria mu bishop arugama kana ria reverend kana pastor kana mutongoria ungi wa kanitha toguo ndundu ya athikabu a Catholic maracamanitie na mararia matiraragia ni undu wao mararagia ni undu wa andu aria arumiriria makoto menao na ni makiri na makiri koguo kanitha ri ina uigiririki iguru wa gatiba na mugambo wa kanitha ri ni wagire gukorwo ukiguika na tau mundu ucio augire ati kanitha ithu tuikare hari haraihu ri turekeria ateti mathondeke gatiba ri ndirenda gucokera hana njugio ringi gatiba ti ya kiama gatiba ti ya mundu gatiba ni ya bururi wa Kenya na ni itu ithuothe niguo good thank you kwaja hau aria na urume na authority gatiba ni itu ithuo ni tondu ariri Kamau bishop riria ndamurirwo na ngitiririo maguta ri ni nderirwo njaragia uguo tondu ndiraria undu uria utari guo uguo niguo kuri aya Bishop Joseph Kariuki thank you muno tukaigua ati ni mwena coronation yanyu ni speaker muturini ni atwarirwo kuria mukuru wa Nyagathanga riu turakigua na inyue kanitha mwena mundu murenda gu coronate hau Kamau ndikwenda kwaria tondu iguite na ndienda kwaria maundu maria itaiguite koguo ri kuria Nyandarua gwitu ri tutikarite thi tukagwa he mundu turenda gu coronate ona thiini tau thiini wa nyambe njuge thiini wa Mount Kenya kana thiini wa Central Kenya thiini wa counties iria ciathondekete Central Province bishops ntucamanagia Kamau bishops ntucamanagia na ria twacamania turi bishops ri ni tuthia na tukaria maundu maria tungika magukuria itura riu ria Central Region ni tondu o andu ri ni hari maundu maria magukorwo magiikara na makaraniria mari maundu mamwe in common na mau no mari handu me hamwe na ndigwiciria ria twirigite gucamania Nyeri thiini a bishops acio twari na bishop maumite Kirinyaga maumite kuria gugwitwo Thika maumite bishop maumite Kirinyaga kuma ni Nyandarua twari na mundu wa kuma Kunyiri koguo twari na andu maumite kundu bishop maumite kundu kuingi na ndiaiguire handu twabangire uhoro wa gwika coronation no giko hari andu mabangite ri oko he gikundi kibangite ri he kindu kiria kionete ta gikundi kiu na hatikerwo atiriri ni kanitha irekire coronation oko ni gikundi mwanya ri gutuke gikundi kiu ri nikio kirekire muranagia kina thuri a unduire ni ndikuona handu turanagia he handu ndari Bishop Joseph Kariuki reke ngoria giki he handu ndari na hari na uhoro uyu wa ngurario itekuga muno niku hari na mundu ndaigura gitwa Mutonyi na hari mutungatiri mutungatiri arikia kwaria no guthia thire kaira riu uyu wa unduire nake oreire haya no uyu wa unduire ni akirireirie mutungatiri akiaria
ona mutugatiri akihunjia agituhe uhoro wothe uyu wa unduire ariho no hindi iria gwakinya ni mundu wa unduire riu gokire kwaria mutungatiri akiuga ati ita icio ndikwenda kuigua agithie undu ucio ngiyuria ciuria nyingi muno inyothe muri yakwa kama no eka wega muno ni tondu hau auga kianda hau auga muthia ati icio ndikwenda kuigua tondu korwo hi auga mutungatiri ni athire ri igia kuria tungatiri tu maira maingi makuruta no ko muto no korwo mutungatiri icio ai na igongona ringi athiaga muthenya umwe ri no ukora nginya mundu auta magongona makanitha matatu kana magongona matatu no ko ni ari na igongona ringi riri athiaga no njugi atiriri kanitha ri na unduire kana traditions athuri aya ri amwe ori ta kundu ta Nyandarua ngwire muthamaki Ng'era na ningo mugweta hato ni murata wakwa na ndangi mugweta ni muthuri wa kanitha thiini wa kanitha umwe ndeke ndiye kuga ritwa kanitha no wa kanitha wa PCA muthuri ucio akinjira no wa kanitha na muthuri ni athia kanitha koguo ri tradition na kanitha ri matiege gukorwo mena conflict kindu kiagirire ri ni maundu maria maunduire maria matagirire ri na maundu maria matetikirikite ri ithu twita kanitha tutingiuga moke mekwo taru undu to mwere taru kugimaria ciana cia iritu na ni jona athuri matiugaga uguo koguo maundu maria matagirire ri kanitha ithu ni tureganaga namo na gutiri hindi tugatuika ni tu compromise Bible ni tondu wa tradition na guo ko ni tradition ire kama uri athuri ayo the twina uginya kanitha ini ri athuri atwina uthini wa kanitha ri oko ni muthuri wa Mugikuyu ri no muthuri ni Mugikuyu no magongona maria marutagwo matagutwarana na uhoro wa maandiko ma Ngai ri macio kanitha ndingitikania namo good haya reke tuthie shukuru ni ukugwetete horo wa shukuru na tugithie shukuru mundu kamera nacio cio maundu mothe mundu ajira karamu gakwa ni gathira rangi rucio goka nake Jimmy roya ginya karamu gagithira rangi ndero kugithia ni James Kihara arajira mwathomaga nake kuria Naikuru ndageithika muno neguo he mundu gwajira ati salimia Bishop sana na mucokerie ngatho tondu wa sponsorship iria makoretwo makihe ciana nyingi ikahota guthoma. Asante sana. Interfaith Council ni munyitagira ciana muno niguo ndenda okay tungicoka kama uhoro wa githomo ri kanitha na githomo ri ciambanirie tene ria muthungu okire guku thiini wa bururi wa Kenya ri he maundu maria he maundu maria kire undu wa mbere muthungu ni okire akiambiriria kuruta andu uhoro wa Ngai na iguru kuruta andu uhoro wa Ngai ri muthungu ni okire akiambiriria mathibitari nikio thiini wa bururi wa Kenya ri kwi mathibitari maingi muno mambiririo ni kanitha na mathibitari mekaga wega muno agicoka akiambiriria macukuru kuri macukuru maria mambiririo ni athungu na kuri macukuru maria mambiririo ni Agikuyu na ni ya Kenya guku Kenya na nimo twametaga independent schools na kuma muthenya ginya muthenya wa muthiri macukuru macio no mathia na mbere na itemi rimwe ria kanitha ri ni kuona ati ciana ciothe ri ni cia thoma ni tondu kindu kia bata muno thiini wa muturire ni ugi na ugi ri to ugi wa Biblia ginya ugi wa muturire ugi wa mabuku ni tondu ginya hau gatene ri andu matingihotia guthoma Biblia no ruo muthiri andu mathia na magathoma Biblia koguo kanitha ni temaga itemi nene muno thiini wa githomo toguo ndakwira uhoro wa kwambiria macukuru thiini wa Kenya kwina macukuru maingi muno mambirio ni makanitha mwanya mwanya na gitumi gitu kwambiria makanitha ri ti undu wa kurwa na thirikari tondu go compete kana gushindana na thirikari ni twikuringana na constitution oigirereki kana wira wa kwambiriria wa kuheana githomo ni thirikari igukwe kiheana no kanitha ri twikaga kindu tuga na githugu go compliment wira wa thirikari iraruta niguo tuone ati githomo andu othe ni makinyirwo no niki thukuru cia kanitha ona cigoro gukira ginya rege cia andu private na ni ndi mushirika wa kanitha umani atiriri no wega Kamau no ikoro ciigoro ungirora standard ire kuretwo igito tondu kira kina bata muno na mwana ri to kumutwara mwana thukuru athie gathome mwana ucio ne gukorwo akiria wega mwana ucio ne gukorwo ena arimu aria mathomete na arimu aria makoretwo mahitukite kigeranio gutuika arimu na ginya miako kuria ciana icio iraikara ri ni kwagiriire ndenda mahinda maingi ndungiringithania cukuru yakitwo ni kanitha na cukuru ya mundu kiumbe undu uria ungiri ni uhoro wa kuriha kindu ta kiria ni undu wa kuriha andu ta arimu ungirora ta macukuru ma thirikari ri arimu marihagwo ni igoti ria turutaga no macukuru ma makanitha ri school fees yo irarutwo ri
niwe thia kuriha mwarimu, niwe guraga irio, niwe thia kurugamirira. No mani atiriri ungithi cukuru aigua ina goro ri, ithiaga gakora ni irarihia tuge ta 20,000 tamu. No gatagati ga ciana 100 iria cie thukuru iyo ri, ciana ta 30 ri isponsetwo ni kanitha iyo. Koguo ri ni undu mwega tondu ariri mundu uria wina mbeca ri ni arateithia mundu uria utari mbeca. Mbeca icio ciarutwo ukoni andu aria maruta ati ciana 100 ciana 70 ni ciariha thukuru. Ciana 30 ni ira sponsor. Gutire cukuru thiini wa Kenya ya kanitha gutari mwana sponsor. Aya good. Niki kiaga ungiurio gatagati ka kanitha gwaka cukuru na kanitha gwaka thibitari? Ni ciari ni njega. Gutire kiaga gukira kiria kingi. Ni tondu ariri kanitha githomo ki bata muno na thibitari e bata muno. Na icio hai kanitha ri itu ciitaga ministries. Ministry ni kuga atiriri ni gukinyira andu tukinyagira andu kugerera njira ya mathukuru. Riu kwa muhiano kama uri thukuru ciothe iria isponsetwo ni makanitha ri ni mari program akwa mena cihoro uthomithia ciana uhoro wa Ngai. Koguo ri kanitha tumagira kanitha itumagira thukuru iri njira imwe ya gukinyira ciana ici kumahunjiria na kumariria na kumatara uhoro-ini wa Ngai. Na tugika uguo ri ona muciari ni turamukinyira, muciari wa mwana ucio ri ni turamukinyira uhoro wa kumoldi kana kurera mwana ucio. Koguo iyo ni ministry ya gutwarithia wira wa Ngai na mbere kana kihunjio na mbere. Twakinya mwena wa thibitari ri o taguo no gutwikaga riria arwaru moko ngithi thibitari nyingi cia kanitha ri ni makorwo nginya na andu mundu witagwo chaplain. Ndigo cia thibitari ya kanitha irugamite tari na mundu witagwo chaplain. Na wira chaplain ni uriku? Wira chaplain ri ti guthii guthecana cindano, ti guthii thieta, ni uhoro wa kiroho. Oko ni mundu akometa haria hini arenda guthii gwikwo ni athii thieta ri akagia mundu wa kumuhaririria. Auma thieta mundu ucio toni akoragwo ethi muno ri mundu wa kumuhaririria. Niyo niki iyo ni ministry tukorwo tugika turita kanitha kugerera njira ya urigitani. Aya good. Maina aikaraga Gatanga. Maina njira Kamau atongoria kanitha moire murugamo tene mathire na makiga na choice yao tene. God will judge them. Maina kutoka Gatanga niguo anyandikira ha Bishop Joseph Kariuki. Geithia Maina muno na ni wega ni undu wa woni wake. Na woni wa mundu no nginya utio ni tondu ni Mukenya ne na woni. Na no ko hi hari ariri ni onete hi atongoria hau uguo moete murugamo. No ndenda kwira Maina atiriri thiini wa makanithari gutire handu tu toikara thi tukoya murugamo. Haya good. Mundu gwitwo Michael Gatimo ari kanitha wa PCA Bahati ajira urugamire oro hau urugamire Bishop on the right track. Ni arakena ni uri urashira. Ni wega muno brother. Na inyuĩ murita arumiriri okondu ni mutungatiri munyite baru atungatiri anyu. Ucio ngiandika uga kanitha wari muhe gitio mwana agikura. Kanitha ni atunyitagira muno na ku assist the needy in our society. Most affordable schools and hospitals were those under the leadership of churches. The church of today is eating the society. The congregation is asked to contribute to fund a church project like a school that when it's done, a member of the same congregation cannot afford to raise fees they charge. Mwana wake akaremwo guthomera kanitha iyo. Kanitha wo muthi tuwonaga tari biashara. Okay, kama ule gucokia kiuria kiu ni tondu de hani undu wa gucokia. Njugi atiriri. Riria kanitha ya Kaharambe ni undu wa gwaka thukuru iyo. Thukuru ni ya kanitha. Na ndauga atiri kuko ucio wandika hau. Mwana wake ndari na hinya, ndari no hoti wa guthomithia mwana. Ni athi gwe committee, kanitha cukuru cia kanitha ri niko na board, niko na committee ire koragwo igitwarithia na mbere mathukuru macio. Ni athi kurio, athi amere mwana ucio age no ndwa kuheo sponsorship ni ekuheo. Good. Wacokia wega. Aya, ucio ngerauga atia? Arauga kai mwendaga andu taariku. Umuthi wagiturehera ndoga muno Bishop Joseph Kariuki na thuo wa mathenge. Thengio andu mararia na uria kwagireire na authority. Haya, ani kuma Nyeri arauga Bishop ameongea kweli kabisa. Bible ni yugaga ati andu akwa makuaga ni kwaga umenyo. Ukwa kana guthira. Moraga ni kwaga umenyo. Ni gutegemea thiku ici ngoetwo ngira andu atiriri kwina Biblia nyingi muno ciandikite Gikuyu riu Biblia hari uria yugite koguo auga no ko niguo Biblia yake yandikite no ciothe ciugaga undu umwe ucio ni ibuku ria Hosea rirauga uguo. Umenyo twagirwo kuturute ku twagirwo kumenya umenyo kuma njira nyingi mbere nitaguthie thukuru koguo turauga guthikiriria mutungatiri waku
ona guthikiria atongoria ni tondu ona atongoria twina ori ndiukite haha kuga atongoria tu ni oru twina atongoria ega tondu koti ega tutingikinyita hau tukinyite koguo kumenya umenyo ni kwa njira nyingi muno na kiria kunene muno ni guthoma maandiko ma Ngai na kugia andu ta ithue turoka haha kwaria na turaria uria kuri oguo niguo andu mathia makagĩa umenyo ona toguo tuheaga umenyo kama una ni tuheaga umenyo muno muno ntukena muno ni inyu ntumuhoyagira thank you atire Bishop Josam Kariuki hihi ni moikirio muhuko ni thirikari ino nene na cia county muri ta tungatiri uria maguthaga tene mukigwa hihi ugakiona tariu Nyeri kwina haranio cia seneta na governor mararumana no ndungeigua kanitha kuwikitie statement Kamau ihinda riri ni nyende kuga ati ti ihinda riri ya kanitha yagire gukorwo githi na bara kuya mathigi no urore Bishop Tani athiete haria bara kuya mathigi nguthi akiugaga turenda undu thirikari ikike umuthi uyu ri ni kwagire kindu gitagwo dialogue kana horo wa kwaraniria ndika ni uri wathikiriria maundu matuitwo magoti-ini bunge gathie kahitukia undu yathie hitukia mundu athie igoti-ini ri gwathi gwa challenge jokerwo atire gutiari na ki public participation ndika ni uri waigua guo no tuthomagira ha na cira ucio undu ucio watuko gateo tondu ri na public participation uguo ni kuga atia atongoria twina uri mathi kwi muingi mathikiririo ni muingi na ithuĩ ri miaka ĩyo ya tene ri gutiari uguo na watho ucio ndwakoragwo uri kuo koguo mutongoria mangĩikarire bunge mahĩtũkie ũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũchallenge igoti-inĩ na ithuĩ twĩ ta atongoria kanitha rĩ nĩ tũgĩa na ũndũ wa gũikara thĩ na atongoria ta ngwĩrire haha tũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ thiaga nginya ofici ngĩenda ũndũ gũthiĩ ofici ya county commissioner nĩ thiaga ona ingĩenda kũmũhũrĩra thimũ nĩ ngũmũhũrĩra thimũ na akoya okorwo nĩ governor nĩ ngũmũhũrĩra thimũ na akoya okorwo nĩ women rep nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ na akoya okorwo nĩ senator nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ na akoya na ngamwa maũndũ marĩa meho koguo rĩ kuti gũikio mũhuko ũrĩa twekire rĩ mĩaka ĩyo ya tene rĩ njĩra cia kũji express kana cia kwĩyaria rĩ andũ aingĩ monaga nĩ kuoya mathigi no rĩu ũmũthĩ rĩ ngwĩciria ona ũngĩrora ũmũthĩ Kamau rĩ ona mĩgomo ĩrĩa twakorwo twĩ nayo ya kuoya mathigi rĩ ona nginya kũrĩ arimũ rĩ nginya kwĩ mandagĩtarĩ rĩ nginya kũrĩ ikundi rĩngĩ rĩ nĩ yathiathire thĩ good ningĩ ngaigua atĩ nĩ kũrĩ hinya wa mahoya haya Naomi aranjira ngugeithie we mwalimu mwega wa kigo kia Ngai ni ndageithika Naomi mwalimu asante sana jitagwo gitau kuma Kiamumbi ni mashukuru cia kanitha igoro halafu thengio mundu gwitwo gitau kuma Kiamumbi hau agendi guthoma tondu ndire mwetekerie kuyondotora kana kuigana kiuria kiwacokia kigie kanitha na thirikari gikuritio ni Kamau kuma kuria kundu gugwitwo Shamata yes Kamau ni wakuretie Bishop Josam na uge muingi na ni aratwarithia maundu na njira njega uyu atagwo Daniel Kimotho tukirikia ri tukahe yuthi niguo ni ndimaiguagira tha muno andu aya anake aitu na iretu ni manyuire muno ati ni ndemera manyue acha ni ona ndie ndakerura ungimatara atia kana Interfaith Council irariria jeshi ino kamera atia mwina itemi ni murateithia anake aitu tucoke une gwigwita wago tohoro wa yuthi Kamau ni tukoretwo tugitema itemi na no twathi na mbere gutema twita Interfaith Council ya Nyandarua no ndo mwe tureka ri ni kugeria kwamba kurehe yuthi aya monekaga mbere andu moneka muno ta matari kiene ta anake aitu a boda boda ni tugite na program ya ucemania na anake acio boda boda na ngakwira ntwari no ndo ucio ni tuthiete kundu ta Njororoko no turacemania ngikura ingi muno manyandikire na kuhurira thimu makaja Bishop no twende guke tugie na tucemanie na taguo takuo waigua Shamata Nyandarua na kurio yuthi manjitite tutwaranirie nao ni turamariria muno undu uria ungi tureka ri ni kugia na undu wa kwariria ta committee irathondekirwo ya county uhoro wa njohi ni tukoretwo tukiaria nao muno tukamera mawatho meho ri mwikire mawatho maria mekugitira andu ethi undu wa gatatu Kamau ri ni tukoretwo makanitha-ini maitu na tukirahunjia tukira nginya ashirika itu ciana iria ciagwa kigeranio ri tondu ciana nyingi mundu akinya form 4 rege mundu ucio ndanathi na mbere na githomo na he maundu meri he mundu muthomu waingiria thiini wa njohi waingiria thiini wa maundu matari mega ni tondu ni athomire na akiaga wira ni undu wa frustrations urio ngiri ndathine na mbere na githomo ni tukoretwo tukira andu ethi atiriri thiini wa Kenya muthenya wa umuthi ri kwina mathukuru ma maretwo TVET
ciana iria ciarĩkia gĩthomo rĩ iria itanahota gũthiĩ na mbere nĩ mathi magathome kothi icio cia moko nĩ tondũ Kamau kwĩ hĩndĩ ũngĩkinya nginya ũngĩra andũ moke andũ nĩ ũkuona andũ mareka mĩako na nĩ Joanaka no ngĩthiĩ andũ acio magwakagĩrwo mere makũrehere maratathi rĩ aingĩ ao matirĩ maratathi na rĩu thĩinĩ wa mbeca tondũ nĩciacokire thĩinĩ wa makaunti rĩ nĩ kũheanagwo contract cia andũ ethĩ thiĩ ndakorwo komiti nĩ ĩreheanaga ndigakwĩre atĩ maheagwo mbeca ici no nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mbeca iheagwo cia andũ ethĩ mathi meke contract na no nginya kũgĩa na maratathi kũgĩa na kĩ koguo makanitha nĩ tũrera ahunjia mere andũ ethĩ arĩa me kanitha-inĩ mathiĩ thĩinĩ wa TVET mathi magĩe na kothi cia moko na magĩa na kothi cia moko rĩ nĩ cigatuĩka cia kũmateithia ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwarĩria youth nĩ ũndũ wa frustrations nĩ tondũ mũndũ nĩ athomire nĩ agire wĩra agĩthiĩ akĩiga wĩra rĩngĩ wĩra ũcio nĩ tondũ wa covid wĩra ũcio nĩ wagũire tũkoretwo tũkĩũmĩrĩria andũ tũkamera atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩ twagera moritũ no rũcio rwa mũndũ o wothe rĩ wĩ moko-inĩ ma Ngai nĩguo tũkorwo tũkĩmera wĩ moko-inĩ ma Ngai good Mheshimiwa Kiuna Njoro 1 nĩ akena aranjĩra congratulations Kamau ũrehage andũ marĩ na ũgĩ ta Bishop ũcio mũracira nake rũcinĩ Mheshimiwa Kiuna kuma kũrĩa Njoro na njagũgĩthia mũno Bishop Josam Kariuki nĩ ndageithia mũno Mheshimiwa nĩ ndĩ makanitha ndũgamĩrĩre kuma Methodist thĩinĩ mwena ũcio wa Njoro na nĩ wega nĩ tondũ wa Mheshimiwa ũcio wa Njoro nona kĩũria kĩu ndakũria ũhoro wa andũ akwa mekaga atĩ nĩ kwaga ũmenyo ndũĩ niĩ ngũthomaga ũrĩa nyandĩkĩirwo message nĩguo rĩu ti kuga atĩ ndithomaga Bible no nĩ njigua ũkĩrwo mekaga atĩa tondũ rĩu mũndũ gwĩtwo Njoroge West arĩrĩ muru anjĩra Kamau thomaga Bible agĩkwĩra ma ũcio Kamau nĩ wega kwĩra kũririkania ngana ĩno yaku gwĩtwo Kamau athomage Bible tondũ nĩ wega gũthomaga Bible na nĩ njũĩ Kamau nĩ ũrĩ Bible no korwo ndũrĩ tũkĩrĩkia hau njĩre hĩndĩ ĩngĩ wanjĩta nĩ ngagũkĩra na kĩrĩkanĩro mũndũ no woe tu Bible thome hatarĩ kũhunjĩrio ĩni kahe Biblia ĩrĩ yake rĩrĩa wagũra Biblia ati ya kũiga nyũmba nĩ wathiĩ ta utha icio ainũka rĩ ũkire ũkũtene mũno Kamau wathiĩ hĩndĩ ĩyo thiĩte harĩa kũhurũka ũkĩnyua cai rĩ kana rĩo ũhurũkĩte nyũmba to ngathĩti kana tondũ andũ aingĩ rĩ matuire ngathĩti nĩyo Bible aca rĩrĩa wĩna kamweko gaikara thĩ ũgathoma kĩrĩkanĩro niĩ njugaga mũndũ ũbatiĩ gũthoma ũkĩhunjĩrio ũkerwo tũthome wa Efeso tũthome harĩa hangĩ Mathayo na Mariko na iria ingĩ acio ũguo tigwo kwagĩrĩire Kamau ningĩ kũhoya ũngĩkorwo oya ndagĩka 30 ciaku cia gũthoma ngathĩti oya ndagĩka 15 ũthome Biblia na ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthomaga Biblia ta rĩu nĩ Kamau thomete Biblia maita matatũ kĩambĩrĩria nginya kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia maita matatũ ũgacoka ndatuĩkire mũhunjia ndũkũnoga ngũgakĩnogio nĩkĩ tondũ o rũcinĩ tũthomagia magathĩti gũkũ ũtakĩnogaga na ndi ndaigua gĩtwĩra atĩ ndũgũcambua magathĩti atĩ nĩ ũranogire nĩ ũrathomire ira koguo naniĩ rĩ ĩtio ngĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩthoma koguo mũndũ wothe mũkristiano rĩ nĩ egũkorwo agĩthoma Biblia na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ matiũĩ Biblia tondũ matithomaga o harĩa mũhunjia kũhunjĩria na rĩngĩ mũhunjia rĩ ndangĩhota gũthoma ta gũkorwo ndĩrenda kũhunjia rĩ ndingĩhota gũthoma tuge ta chapter ĩ yothe thiaga ngathoma ta icunjĩ 2 icunjĩ 3 tondũ kũu kũngĩ nĩ ngũithomete nĩguo no ũthome ĩkĩra nĩgetha ũtaũkwo ũrĩa ũroiga nĩgetha ciugo icio ũgaciririkana tathomithie hau tondũ nĩ mũgũtũma nyanji kũmĩthomaga na ndĩmĩkuotaga haha ũrĩa yandĩkĩtwo kama gũthomage ũrĩa wĩkaga rĩ ũkĩambĩrĩria gũthoma Biblia rĩ Biblia tita ngathĩti wamba gũthoma Biblia rĩ mũndũ nĩambaga kũhoya onoko kũhoya ciugo 2 ciugo 3 wĩre Ngai akũhe roho wa gũtaũka na nĩ tondũ Kristo rĩrĩa atiganaga na arutwo ake amerie nĩ ngamũtũmĩra mũteithia na mũteithia ũrĩa ngamũtũmĩra rĩ nĩ roho mũtheru koguo na thaa icio ikarĩte hau rĩ roho mũtheru we hau nawe ndũrabatara kuona Jesũ ũrĩa twamuonaga roho mũtheru hau nawe koguo ona wahoya wĩre roho wa Ngai ndeithia gũtaũkĩrwo onoko no ciugo 2 ciugo 3 roho wa Ngai nĩwe mũgũteithia na tondũ thĩinĩ waku rĩ nĩ gũteithia no gĩ na ũndũ wa gũtaũkĩrwo ũrĩa Biblia ĩrauga ndiũĩ kana o mũndũ nĩ arĩ ataũkagĩrwo ndiũĩ kana nĩ ũrathomerwo handũ Biblia kana wanaigua hakĩhunjio handũ hamwe hahunjĩtio nĩ ahunjia 3 na mũhunjia arahunjia ũndũ wake mwanya na no harĩ ũthomaga tondũ ũrĩa mũndũ ataũkĩirwo koguo wĩ roho wa Ngai akũhe roho wa gũtaũkĩrwo na warĩkia gũtaũkĩrwo rĩ nĩ ũtuaga matua marĩa magĩrĩire kũringana na maandĩko thengio ndenda thome 2 3 ngũria kĩa mũico Nyaga wa Wanjirũ youth leader kuma Kiambu County arauga discussion ĩyo nĩ njega na mũno hau ha ũhoro wa youth tondũ youth aingĩ nĩ matuĩkĩte hopeless na nĩ mekĩendwo makĩgĩa na gũcenjia Nyaga wa Wanjirũ thengio
rĩa ndĩgĩa na mweke wa yuthi ũrĩ ũmwe wa arĩa magoka gũkũ studio macire. Mrs Kafinga arĩ kũrĩa Thika arauga praise God. Bishop very encouraging, directio muma nayo nĩ njega. Nĩkĩ kanitha ikoragwo na athuri aingĩ akũrũ na gũtirĩ yuthi, gũtirĩ mbeũ njĩthĩ, no kĩũria aroria. Ũcio ũngĩ nĩ Bena wa Njohi arauga Bishop kinyĩra oro hau, ciũria nĩ ũracokia wega na ũgĩ mũingĩ. Linus kuma Kĩgumo noguo aroiga, na ũcio ũngĩ nĩ James Kĩarie arĩ Kĩrĩa-inĩ Police Patrol Base huko Sipili. Kama we andũ ingĩenda gũcokeria na ndingĩenda amine oko ndũnanjũria ũhoro wa makanitha gũkorwo mena athuri aingĩ akũrũ na andũ ethĩ nĩ anini. Nĩ ngoretwo tũkĩrahunjia na no nyende kona kwĩrahunjia ndĩmarorete kamera-inĩ tũgĩe na program cia kũrehe andũ ethĩ thĩinĩ wa kanitha na tũmenye kanitha wa ũmũthĩ rĩ tiguo kanitha ũrĩa warĩ kuo mĩaka 50 mĩthiru. Hĩndĩ ĩyo mĩaka 5 niĩ kama ũngĩambĩrĩria gũthiĩ kanitha rĩ twainaga na ndarama tũkagĩra rũcinĩ tene tũgathiĩ tũkamba gũita kanitha maĩ tondũ kanitha warĩ wa tĩri. No rĩu ũmũthĩ rĩ kanitha nyingĩ ciĩna nĩ thiminde ingĩ ciĩkĩtwo nginya tiles, koguo rũcinĩ nĩ gũthiĩ gũthambia kanitha. Kanitha ũrĩa twarĩguo naguo hĩndĩ ĩyo ya tene 70s na 60s tiguo ũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo na watungatĩri rĩ ũrĩa twakorwo tũkĩhandwo andũ ethĩ mĩaka ĩyo rĩ tiguo twagĩrĩirwo nĩ kũmanyita ũmũthĩ. Andũ acio rĩ ũmũthĩ rĩ ũrathiĩ ũkahunjia harĩa rĩ mwane na thimo Kamau ti ũrĩa rĩu mũtumia ũrĩa mũkũrũ ka mũthuri mũkũrũ aragũthikĩrĩria mwane na thimo akagungu ũrĩa ũrauga na akagungu na no agũ-question na agũ-question rĩ no gũthiĩ. Koguo rĩ no nyende atungatĩri tũgĩe na program cia kũrehe andũ ethĩ hakuhĩ, tũgĩe na ũndũ wa kũmarĩria na tũmanyite na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũtige gũ-condemn andũ ethĩ. Tũtigĩte handũ hangĩ Kamau rĩ weka wega mũno ngĩthiĩ ngĩcemania weka wega ngĩakũra karũgano gakwa ngĩthiĩ ngĩcemania na mũtumia ũmwe kũrĩa Nyandarua ngĩnjia niĩ Bishop ndatigire gũthiĩ kanitha na ndatigire gũthiĩ kanitha nĩ tondũ wa rĩrĩ njuĩrĩ ĩno yakwa ũguo hakĩte rangi. Ndathire mũhunjia rĩ akĩhunjire nani na akĩnikemea mũno. Rĩu rĩ ngĩmwĩra mũhunjia ũcio ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkũkemea, arĩ na kĩhoto wa gwĩta mwarie nake au mũrie atĩ nĩkĩ kĩratũma wĩke njuĩrĩ ũguo. Tondũ wa rĩrĩ ũcio athondekete nĩ mũirĩtu nĩ mũndũ mwĩthĩ athondekete njuĩrĩ gatuĩka ya white mũtwe. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ĩko nawe mũyuthi nĩ wathire ũkĩũria Bishop ũcio ka pastor ũcio atĩrĩrĩ tondũ ena mbuĩ mũtwe rĩ nĩkĩ ekĩrĩte njuĩrĩ yake rangi ĩkaira. Imagine atĩ ũgũthiĩ kanitha na rasta ũkerwo gũkũ ũndũ ũngĩingĩra no na rĩu nĩ matũingatire na njĩra nguhĩ. Rĩu rĩ no atungatĩri nĩ twagĩrĩirwo rĩrĩ tũnyite andũ ethĩ. Niĩ ndirahunjia andũ ethĩ mage mĩtugo tondũ mĩtugo ti kuga atĩ nĩ ũrĩa ũrona mũndũ ahuana nĩ mĩkĩre yake. Kanitha nĩ rĩene nĩ kanitha nĩ rĩene atĩ ũyũ no ũngĩingĩra ũyũ Kamau uma he mũirĩtu mũingatirwo kanitha kũrĩa Mũrang'a kwanja akĩhũrĩra thimũ na akĩnjoera ka video kau akĩingatwo. Niĩ mwenyewe rĩ tondũ waigua niĩ kanitha ndiĩrĩga kwaria marĩ ugathiĩ na nĩ handũ kamũcara handũ hena kamũcara ũkerwo acha we ndũngĩtuĩka MC gũkũ tondũ anga ndwĩkĩte atĩa na kanitha. Ngeuria atĩrĩrĩ kanitha ĩrĩene kanitha ti itũ ithuothe tia mũndũ wothe. Kanitha nĩ andũ othe. Kanitha na mũgũrũki kana tuge ndume kiuga kĩu na ona tuĩka ti mũndũ ũngĩenda kũgũrũka kũgĩa na ũndũ wa kũgũrũka ti mũndũ ũngĩenda kana ona mũndũ ũraire kĩrabu Kamau. No gĩkahĩtia ona one mũndũ ũkĩte Nyandarua ũraire kĩrabu ũmwĩre ende gũthiĩ kanitha mwĩre oke kanitha kũrĩa Bishop Kariuki ahunjagia ona oka akĩnunga macohi make na ikare harĩa. Kiugo kĩrĩa ngũhunjia rĩ nĩkĩo gĩkũmũcenjia no ti kũmwĩra atĩrĩ ndũkũingĩra kanitha tondũ nĩ ũranunga njohi ndũkũingĩra kanitha nĩ tondũ wĩ mũrebi aca. Kiugo kĩu gĩgũka nĩkĩo gĩkũmũcenjia ona okorwo ahuana atĩa. Jesu ndokire nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega okire nĩ ũndũ wa ithuothe na ũmanye atĩrĩrĩ ithuothe tũngĩigĩrwo gĩcungi rĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo arĩ igana kwa igana. Tũhaha nĩ ũndũ wa grace ya Ngai. Asante ũcirĩte wega rĩu nĩ watũma rĩu kanitha ndĩthiaga rũcinĩ itanoka ngogoyo rĩu kiumia ũgathiĩ kanitha. Haya kĩa mũico na nĩ nyenda kũria andũ othe na ndikona ũru na kanitha by the way mũrĩ arata kwa mũrĩ andũ wega nĩkĩ Bible nĩ ĩmwe nĩguo Ngai nĩ ũmwe nĩguo no kanitha nĩ nyingĩ. Kanitha ndacionire kuma Mũcatha kuma haha Rwaka ũthiĩ nginya Banana inyitanĩte back to back. Kanisa ni mingi lakini Mungu ni mmoja. Kwa nini Bishop Joseph Kariuki ũrenda gũcokeria kĩu gĩtũmi nĩ rĩrĩ nĩngwĩrire kĩũragia hĩndĩ ciothe nĩngwĩrire ũhoro wa ũtaũku wa Biblia. Biblia ũmũthĩ Kamau tũngĩnyita ta twathoma nĩ hemo ũcio watwĩra ũhoro andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Ũmũthĩ ũngĩrwo uge kwaga ũmenyo vasi ũrĩa arauga rĩ ũgũtaũkĩrwo ũndũ mwanya na ni mwanya na ũrĩa ũngĩ mwanya na mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ ũrathikĩrĩria mwanya. Rĩu kũngĩtuĩka andũ 10 nĩ mathi mataũkĩrwo ũndũ mwanya rĩ
hau niho witikio ki wambagirira ni tondu wa utauku wa Biblia nikio rathi thiini wa makanitha mamwe ukethi ukerwa atiriri ndungituika MCA ni tondu utiro magongona maya kanitha ucio ni utauku wao no mani atiri Ngai ni umwe na kanitha ni umwe kanitha wa Kristo uria kwirire. Asante. Na wagarura ngoro ya Waitito Embakasi na theory ya politician. Huyu ni mundu ngoretwo Waitito in Embakasi Nairobi. Kamau, kuanzia leo nitakuwa nasoma Biblia yangu, nimeiweka karibu. Amen. Ndukiugio horo Bishop Josam Kariuki. Ningwenda kuemwe kyo gucokeria Kamau ngatho na ceceni ya TV ya Inoro TV. Karibu sana. Ni tondu wa mweke wa uka kwaraniria na athikiriria na eroreri na ni wega tugie na undu wa kurugamira kanitha ngoretwo ngira andu tucokie kanitha haria yari kiambiriria okorwo to uguo murona turekire kuria rurie ni tura approve ati kanitha no irugame kanitha no ike undu koguo na thiini wa bururi wa Kenya ta ihinda riri tuguthi thiini wa githurano gia 2022 na kanitha karugama ta kanitha na muhunjia rugame ta muhunjia ta hindi no kuria gwitu ruri kama ukwari githurano ri andu ethi oroigwa andu aya ethi twaragiria ri kwari nginya andu amwe ni ta macoketie ni mathamitie ofici ciao kuma kwa igathi guikara rurie ni tondu wa githurano tweraga andu ethi atiriri cioka na makonia ri ria-ini cianyu ona mwaheo mbeca mwike atia murie no ria mwatua gutua itua ri mutu itua ria riagirire na kuria mbeca icio ri ti guthi kwiyananga nacio aca tondu mari atiri Kamau mundu angioka kuheana mbeca ri ti mushara wake araheana ni mbia citu araheana utie mundu angioka kuheana kamushara karia arihagwo mwisho wa mweri karia kaheagwo andu ethi kana ona andu kuri icagi-ini ni indo cia muingi iraheanwo na mbeca icio ri ciarehwo ni turie no mani atiriri turugame na kanitha na turugame na kiugo kia mana muthenya wa guthi twatu ni guthi guthurana ri ndugathurane tondu ni uraheirwo mbeca. Thank you muno ndi gwitaga kaingi niguo gicira wega na andu ingi muno ni makwenda. Thank you muno Bishop Josam Kariuki chairman wa Interfaith Council kuria Nyandarua ndi interest kuo wacoka mageithia muno ni wega muno ngumo no goci kwi mwathani. Amen. Nyabe jikiria hani coka tuthome mohoro ma thaa 3.